Itũra-inĩ rĩa Difathas Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ na makĩria onjoria no hathara maratara kumana na ngero ĩrĩa matũngĩtio nĩ ekinaĩ arĩa maraingĩra nduka-inĩ ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũiya. Gĩko kĩa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩkĩo kĩrarakĩte aikari aya kũrĩa ekinaĩ maobanĩirio makĩiya nduka-inĩ ya Irene Wangeci na maikio ngono maneanwo kũrĩ maabitha borithi ĩndĩ macoka kũrekererio. Nĩ njĩtire thaa rĩa thaa mũgwanja ndĩrwo gwakwa nĩ kũriwa na nĩ ũboro wa ma ndakora ndĩmuiye indo nyingĩ mũno nduka mabatĩte yonde na rĩu nĩ ndĩrona gũtĩna security njega gũkũ na rĩu twambĩrĩria January ũboro wa kũrĩba bici kũrĩba nyũmba. Nĩ ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie mũingĩ ũyũ kwĩyumĩria na kũrũrũngana makia mĩaki barabara-inĩ magĩkũmithia maabitha borithi arĩa maugĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Kũndũ gũkũ ũgitĩri nĩ ũkoretwo wĩ mũno borithi citũ itingĩtũteithia wathi borithi ona gũtĩ ũmbi mũndũ abeagwo atĩa kana atĩa kũraiwa ovyo ukarigwa murango ugituo wa cuma na ugakũrwo na ukaigwo thĩ. Gũtirĩ ya mbere nĩ gũkoretwo na wĩici ona haha neighbor ena neighbor ũngĩ ũrĩiyĩtwo o ta wiki igĩrĩ ithirĩte. MCA wa Mũrindũko Charles Nyamunyaga eti kambu ya aikari aya akiuga kũrĩ na macina maingĩ megiĩ wĩici no maabitha borithi nĩ magondeire wĩra-inĩ wao na matirĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Koretwo na thĩna area ĩno ya Difathas nĩ ũndũ wa wĩi ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere borithi mekarĩte aba. Actually Difathas town kwĩna borithi na borithi a tũrekwa nĩo makoretwo magĩtũma wĩi na ũkora na wendio wa njobi na bangi nĩo makoretwo magĩtethereria ekwĩrwo metũra rĩrĩ. Nyamu augĩte mwaka mũhĩtũku ekinaĩ nĩ macinirwo nĩ mũingĩ kuona maabitha borithi matiratacũkia makinya o mothe harĩ kũgitĩra aikari. Rĩu aikari makiuga maya kuoya watho moko-inĩ mao, rĩu makĩũria thirikari kweheria maabitha borithi arĩa marĩ mwena ũyũ kuona nĩ maranyitanĩra na ekinaĩ. Tũramenya mwaka mũthiru anake mabĩbirwe na marĩ matwarĩtwe thĩinĩ makĩrutwo no borithi ici citũ magĩcoka magĩcinwa ũrĩa meyagĩrĩrĩirwo na mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere ona mengĩobirwe. Ospidi wekara weharĩirie no gũka na ndandiroba gũkũ kũrogota maiti ithuĩ tukanyitaga na moko maitũ na tukahehia tugekĩra taĩri na kĩ unakuja kuokota. Thutha wa Nyamu kwaranĩria na OCPD wa Mwea nĩ maiguithanĩirie makinya marũmu nĩ megũtacũkio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Difathas Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.